Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. Everybody, everybody. Fanya mkono hivi, fanya mkono hivi. Tunamshangilia Jehova Mungu wetu. Kenya belongs to God. Praise the name of the Lord. Narudia tena kwa madhabahu, nchi ya Kenya iko mikononi mwa Bwana. Sisi tuko Kenya. Praise the name of the Lord. Nchi ya Kenya, ulimi wa Kenya uko mikononi mwa Bwana. Praise the name of the Lord. Hewa ya Kenya iko mikononi mwa Mungu. Mashule na institution zote ambazo ziko mikononi mwa Mungu. Praise the name of the Lord. And that is why tumekuja tu na slogan moja, Kenya belongs to God. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God, Lord Almighty God. The Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Nidakugeithia mwiroreri wakwa, hamaritwa makwa, nie ngukurehera kiugo kia muthenya wa umuthi. Ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucie wa Kiambu. Ngukurehera kiugo giki nigetha ugie na hinya na ugie na kirigiriro kinene. Ni tondu Biblia irauga atiriri, kirigiriro gitu no kiumire kuri Jehova. Uririkane ni ngoretwo ngiguthomithia kiugo giki ihinda riri tukoretwo na moritu manene muno, tugakorwo maundu maitu ni mahingikite ona makahingwo kundu na kundu, ona tugakora to ithue bururi witu wa Kenya no ni thi ngima ikoretwo na uhoro uyu wa corona. No ni ngwenda gukurehera kiugo giki nigetha kigarurukanie meciria ona kigarurukanie mirorere ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tondu ni ngwenda kuga mubango wa Ngai iguru ria muturire waku mwaka-ini uyu wa 2020 no nginya ukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No ririkane ni ngoretwo ngikwira atiriri, Jehova Ngai wa Israeli uria watumire tuone Januari mwaka uyu uri nowe ugutuma tuone 31st December ni tondu ari hamwe na ithui. Ritho riake ni riturorete, tha ciake cire iguru ritu. Kiugo kia Ngai kirauga uu ati tha cia Jehova ikoragwo ire njigo o rucini. Nikio anjathite kugerera roho-ini wake mutheru ngurehere kiugo giki gigwikire kirigiriro na gikwambararie muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya wa umuthiri ni ngwenda guguthomithia undu umwe utumite andu amwe mambarare ona andu angi makorwo mari thi muno, ona andu angi magitiganiria mieke mahetwo ni Ngai. Tucietaga God given opportunities. Mieke Ngai amahete ikimora na Ngai akimehereria ni tondu wa kaundu gaka nguguthomithia muthenya wa umuthi. Noguo ni ngwenda utege matu maku na ni ngukuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati roho wa Ngai ni agucinirira ciugo ici ngoro-ini yaku na ni agucinirira ciugo ici meciria-ini maku ati gutiri hingo nemwe ukariganirwo ni kiugo kia muthenya wa umuthi. Na kio ri ni kiugo kiandikitwo kuma mabuku-ini mothe maria tuthomaga, no muno makiria ri ni kiugo kiandikirwo kuma o family-ini ya mbere. Family ya mbere niyo yaheirwo undu uyu. Kiugo giki hetwo ni Ngai ngurehere ri ni kiugo gia gwathika wathiki. No kionekane ni kiugo kinini muno, ona ni kiugo andu aingi monaga ta gwathika is a weakness, kana gwathika mundu ni akuhuthio muno ni tondu hii ni atumwo haha na nerwo eke 1 2 3 agakionekana weri
tatari ndungata agakeyona gatari ngombo ni tondu nierwo eke 1 2 3 no ni ngwenda gukwira gwathika ni igai angikorwo kwi maundu na kuri undu watumire andu mari anene muno thiini wa thino maninirwo mieke yao ni Ngai na makorwo mari andu athi muno ona angi magakorwo mari o andu a kawaida ni kindu gitagwo gwathika. Mundu wa mbere ni kwenda gucokia thiini wa ibuku ria Genesis chapter 3 from verses 1. Ucio ni mundu wa mbere uria wombirwo ni Ngai etagwo Adam. Ari mundu wa mbere uria wateire mweke wake. Tondu oko kuri mundu ginya muthenya wa umuthi tungeiguaga no twitie muno ona tugitwo ritwa ria Adam, tugitwo na tugitanio nake ni Adam tondu niwe wari mundu wa mbere wa kumbwo ni Ngai. Ucio niwe Biblia yugaga nake Jehova Ngai akiuga reke tumbe mundu ta ithui. Ucio ri moko ma Ngai mombanirie ndoro agicoka akinamirira akimuhuhiriria mihumu yake na Biblia irauga akimuiga into the garden of Eden. Na riria aigirwo kuria ri Biblia irauga Ngai akimwira wega ati we ni ndakuhe hinya na wathani iguru wa maundu maria mothe meguku na ni ndakuhe mugunda uyu nigetha urimage no uthondekage nacio nyamu iria ciothe cie guku ri ni ndakuhe hakiri njega cia gucietaga maritwa no riri mugunda uyu wina matunda maingi muno ni ndagikuhe gukoragwo ati matunda mothe ma mugunda uyu ri no umarie na no umahuthire tiga o itunda ria muti uyu wi gatagati ka mugunda uyu. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati Adam ari mundu wa mbere kwaga gwathika. Biblia irauga atiriri riria mutumia wake ariirio ni nyoka ariwe ngoma tondu ngoma yaingirite nyoka-ini na akiaririo akiria itunda agicoka akia itunda riu agitwarira Adam. Muthenya ucio ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati Ngai we mwenyewe ni okire na agioka agikimarora agikimaga agitana Adam Adam wiku. Adam akiuga atiriri ndi haha no ni ndeithite akiurio kiuria kayureire itunda riria ndagukanirie. He was the first man who was created by God but lost a godly opportunity ya gukorwo niwe mundu wa mbere uria tungitiagira, mundu wa mbere uria tungiugaga na ingikenda guthie matu-ini no nyende gukona Adam tondu niwe wombirwo ariwe mundu wa mbere. Ucio niwe Biblia irauga ona ndatindaga akira Ngai oke ati oke kuma matu-ini. Biblia irauga at the cool of the day Ngai niwe werehaga kihwaini-ini, Ngai niwe werehaga makagia na fellowship makaria Ngai agacoka matu-ini. Mundu wa mbere no ni ateire opportunity nene muno ya gukorwo ati ni arega gwitikira gwathika o gwathika tu akiurio kayureire itunda akiuga ehie ni mutumia uyu warehire guku nake mutumia uria ikiuga ni nyoka na kumania hau ri muturire wa Adam no arituhire muno tondu ni acokirio thi na agikorwe mundu wa kawaida na akirwo kumania riu ni tondu wa giko giki weka thi ino ni ndamiruma ni tondu waku na ni wa mirima na wa mirutira wira irerutaga meigua irerutaga indo itagireire na kuo kuria gwaku ri ni uririaga na thithino nene muno ni tondu wa kurega gwathika. Andu aingi muthenya wa umuthi ni gwenda gukwariria ni tondu niguo roho wa Ngai ajathite njike muthenya wa umuthi ni gwenda gukwariria. Andu aingi maragerera morito-ini, andu aingi marathithina na thithino yao ndiramateithia, andu aingi makoretwo na menyamariko-ini minene ona family-ini ni tondu ni maregire gugathika. Oririkane kiugo kia Ngai ni kiama thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani. Biblia irauga 28 Biblia irauga mungikaigua mugambo wakwa na mwathikire ningamwambararia iguru muno makiria iguru wa ndurire ciothe cia thi. Uguo ri kuri hingo Jehova Ngai acetaga na akaiga kiugo giake agatuhe undu agituthima wathiki witu hari okinyite twaremwo ni gwathika miturire itu igacoka thi igakorwo ni aruo runene muno ugakora mawira maingi turaruta mawira ukaruta mawira no gutiri kindu na kimwongionania thutha wa miaka na miaka iguru wa wira uria turite urutite. Ei ni ndirariria mundu uraritaire
mwaka uyu ona ritae na kana i mundu waritaire miaka 2-3 ethirite na uturite wira-ini miaka na miaka na gutire kindu ngionania gia thithino yaku ni tondu wa kindu kimwe. Rora mwena waku wa wathiki, rora ciugo kana ni wathikagira Jehova. Ni tondu Adamu nerirwo ugutura na thithino, uririaga na thithino na maundu maku ni makurituha muno ni tondu kumania riu thino ni yarumwo ni undu waku. Noguo hingo ciothe urimirutagira wira ni rirutaga nginya meigua o hamwe na kuruta irio ni rirutaga nginya meigua na ni urinogaga muno. Ni ngwenda kumwira kiugo giki kimwe tu nikio kingicenjia miturire itu angikorwo no twitikire gwathikira Jehova. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga, angikorwo no twitikire gwathikira Jehova. Kuri andu maiga nona ngwenda kwaria uhoro wao ni tondu ni mathiini wao gutiari na wathiki na thiini wao ni maregire gwathika. Kuri mundu ungi wateire mweke wake munene muno, mweke wa Ngai ni Ngai watumite akorwo ari uguo. Nake etagwo muthamaki Saulu mwana wa Kish. Biblia irauga atiriri ona gutionekete mwanake ungi muthaka uguo thiini wa Israeli ona wina ciandeta ciake kirugamo ta giake. Ona Biblia irauga gutiari tongi thiini wa Israeli wahananaga na Saulu thiini wa uthaka wake, hinya wake, murutire wira wa maundu make. Biblia irauga gutiari ungi take. Na Biblia irauga atiriri muthenya umwe wa mithenya ri ageitiririo maguta nigetha atuike muthamaki thiini wa Israeli, agikorwe mundu mwambararie muno. And remember very well, before that thiini wa Israeli gutiatungatagwo ni athamaki, gwatungatagwo ni anabii. Nikio munabii wetagwo Samuel ri niwe werirwo atiriri uyu niwe ngunengera nai ni tondu wa wendi wa andu. Ni ngunengera na Saulu ni tondu wa wendi wa andu umuitiririe magutai atwike niwe muthamaki wa mbere thiini wa Israel, the first king in Israel. That was a godly opportunity, a God-given opportunity. Muthamaki wa mbere guikarira giti thiini wa Israeli aitiriirio maguta na agakorwo ni mundu munene muno, mundu wa gutiika na ni Ngai wa muthura. Ona ti kwarirwo muraini ate murorongo, ti kura ikirio ni mundu, ni Ngai mwenyewe niwe wa muthura. Ti raini yarwo ate ni kuri andu makwarite raini rucini ate kumira gutiri. Uyu ni Ngai wa muthura, Ngai we mwenyewe amuthura na muikariria giti na ugaitiririo maguta. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri muthenya umwe Ngai ni amuheire an assignment, ni amuheire wira wa kuruta. Akira Samueli ukira uthio ukore muthamaki Saulu umwire atiriri kuma ho kiambiriria ri rurire rwa Amaleki ni rukoretwo runyararite ciana cia kwa Israeli muno na rukamahinyiriria na rukamaura. Thio mwire atiriri ni ngwenda kunina wa Amaleki othe, ni ngwenda kumeheria thiini wa thi, ni ngwenda kumeheria. Noguo ri mwire oe ruhiu noe jeshi yake athia kamanine othe. Kiugo kia Ngai kirauga ni aheo ni Ngai wira wa kuruta, an assignment. Ngai amuigireire ratirini uguo one kana ni egwathika ona kana ndegwathika. Biblia irauga atiriri Saulu ni aiguire kiugo kia munabii na agikioya jeshi yake, agicoka akioya ruhiu rwake rwa bara, agikuruka nginya kuria kwa Amaleki. No Biblia irauga riria athire kuria ri handu ha anine tondu eritwo unine aria atongu na thini, unine nyamu cio ciothe iria noru na iria heju, unine aria anini na aria nene, atumia na athuri, ciana na andu agima, umanine othe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri riria Saulu akinyire kuria ahuthirire maitho ma mwiri akiriganirwo ni mugambo uria eritwo, akinyarara mugambo wa Jehova uria eritwo, akihuthira maitho make ma mwiri. Na kiugo kia Ngai kirauga we athire akiuraga iria ciothe ciari heju na andu aria tumundu turia tuothe tutari na hinya, akimanina othe. No akiigira muthamaki Agagi uria wonekaga ena ugi munene muno tangimuteithia, ndamuragire. Agicoka oho akiigira andu aria mahanaga tari njamba, agicoka akiigira mburi, ng'ondu iria ciari noru, mburi iria ciari noru na ng'ombe ciothe iria ciari noru, agicioya ciothe. Ndahotire gucinina ni tondu wa maitho na thuti ya mwiri na meciria make. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri riria acokire muciiri Ngai akiumirira munabii Samueli akimwira ngwenda uikuruke kuria o ringi kuri Saulu
umurie nikige kugiria aigue mugambo wakwa, nikige kugiria anjathikire. Wathiki kai wathire ku, nikige kugiria njathikire, nikige kugiria anine indo iria ciothe ndiramwirite akanine, akeigira ng'ombe iria noru, akeigira mburi iria noru, ng'ondu iria noru, akeigira nginya muthamaki Agagi. Kiugo kia Ngai kirauga riria Samueli athire nginya gikuria ikuru na akimukora, akimwira Jehova Ngai ri auga atiriri, ni uregete gwathikira mugambo wake na ndunanina indo ciothe uria ureritwo. Akiuga ni ndiraninira indo ciothe. Samueli akimwira ca, ni ndiraigua migambo ya ng'ombe ikiania, ni ndiraigua migambo ya mburi ikiania iria uigite. Agicoka Samueli we akiuga nio haria muthamaki ucio Agagi aigitwo. To Samueli ari na marakara manene muno, ni mundu uyu kwaga gwathikira Ngai. Na wathiki nduri ngoro-ini cia andu aingi, nikio matunyitwo mieke mahetwo ni Ngai, magatunywo magatura mathiururukaga ginya muico-ini ukona mundu ucio ginya gikuo giake akua gikuo gitari thayo, ni tondu ni aregire gugathikira Ngai. Samueli akiruta ruhiu rwake akiuraga muthamaki Agagi tondu ni ari na marakara, akiuga Ngai augite munino inyuothe, akimuraga na akimunina. Ni ngwenda gukwira uu, Saulu erirwo hau akirwo ni tondu ni wanyarara na waga gwathikira Ngai, kumania muthenya wa umuthi Ngai ni akurega gukorwo ri muthamaki thiini wa Isiraeli, na ni ethurire ni egwithurira mundu ungi. Andu aingi maregetwo ni tondu ni maheirwo mieke ni Ngai, mieke minene muno, no ni magire wathiki thiini wa ngoro ciao. Meciria mao magitugeria muno, makiona tario mehete miekeo, makiona ta miekeo yokire ni tondu wa ithomo ciao, ni tondu wa githomo kiao, ni tondu wa igweta riao. Mweke wothe ohetwo ni Ngai ni gwenda gukwira, it is not about githomo giaku, it is not about kuria umete, kana ona ti tondu wa gukorwo we ni uri igweta muno makiria. If it is a God given opportunity, no ginya wathike, tondu waga gwathika Ngai ni agocokagia mundu uthi na akamutua kindu kana mundu utari kiene, mundu wa kunyararwo. Kumania hau Biblia rauga Saulu ajirie kurwara murimu wa hakiri, akienjagiriria Biblia rauga agiceragirwo, akienjagiriria gucererwo ni daimono, akienjagiriria gucererwo ni daimono, agathukaga mutwe rimwe na rimwe. Na nikio ni gwenda kumwira ginya mirimu imwe turaigwa muthenya wa umuthi yukaga ni tondu wa kurega gwathikira Ngai. Kumania hau Saulu ni kurwara arwarire kiongo, akihana mundu muguruki. Ona aita nikio acaririo Daudi okiamuhuragire ngita, nigetha urirwo ngita roho wa Ngai yoka, daimono ekauma agatigwe mundu suba. Ni gwenda gukwira muthenya wa umuthi wathiki no woneke tari kanyamu kanini muno, no kau niko gatumaga mundu ature ambararitio ni Ngai, ature anenehetio ni Ngai. Wathiki no wonekane tari undu ono tabataire ni gwikirirwo obedience, no ni gwenda gukwira nio itumaga mundu aturie a God given opportunity kana godly opportunity iria Ngai aigite nigetha ambararia andu ake. Mundu wothe uraji ndorera no kanjigua, gutire kundu Ngai atangi gukinyia, gutire kundu Ngai atangi kwambararia, gutire kundu Ngai atangi gwaka. Ngai no agwake mwako munene muno, no akwambararia muno makiria. No undu umwe uingenda wikire thiini wa ngoro yaku, wathiki kuri andu maiga nona ngugweta tondu horo wa thamaki wa Saulu wathireire hau. His kingship came to an end simply because he did not obey God. No nyende gukwira ona mundu angikorwe munene atia, wathiki akwaga gwathika no kumurehe thi. Kuri andu maiga nona gwenda gukwariria ni tondu andu aya nao ni maregire gwathika, na riria maregire gwathika uhoro wao no gukinya wakinyire muico, namwe magitura miturire miritu muno. Ni gwenda kwaria hanini uhoro wa ndungata ya Ngai, tondu na ndungata ri ni iregaga wathiki. Ndungata ya Ngai yacaguritwo na njira nene muno. Biblia rauga u thiini wa ibuku ria Samuel, Biblia rauga atiriri, nake Eli mutungatiri muthinjiri Ngai, Eli athuritwo arugamirire hekalu nene muno thiini wa Isiraeli. Andu othe kuu nikuo mokaga, ungiririkana nginya Hana kuu nikuereirwo ni akagia mwana na akigia mwana. No Biblia rauga atiriri, Eli ni aregire gwathikira Ngai, na riria aregire gwathikira Ngai kiugo kia Ngai ni kiama, nyumba yake ni aregirwo. No ni gwenda uthikiririe ciugo iria ciaugitwo
nigetha Eli akambara. Biblia irauga atiriri, na munabii agitumwo kuri Eli akimwira atiriri, Eli, ni Ngai wa kucagurire gatagati-ini ka andu, agikuruta gatagati-ini ka andu na ndurire nyingi, agikwambararia, agiguitiriria maguta, agigutua muthinjiri, nigetha uingirage haria hatheru muno, ugacina ubumba, na nigetha wamukagire icunje ciothe kuma miena yothe ya Isiraeli, no tigetha witongie nacio, no nigetha ikarutaga wira uria ubatarikanite. No riu ri githe ndwakihe ciana ciaku gitio muno, waga gucikuma iguru wa mawaganu maria cireka, iguru wa maundu maria cireka, ni tondu riri ni kunyarara inyararite mihothi yakwa, ciana ciaku ni kunyarara inyararite otungata wakwa. Na kwoguo Eli, ni ngwenda uthikiririe kuma muthenya wa umuthi, we na nyumba yaku, ona ngikorwo ni ndaugite utongoria, na ngikorwo ni ndaugite nyumba eno yaku gutire ingo gukaga mutungatiri na mundu wa gutungata, no ni ndakwira Eli kumania muthenya wa umuthi ni ati kumania riu gutire mundu onomwe thiini wa nyumba yaku ugatwika wa kundungatira. No horo ucio wa Eli wa gutungata na nyumba yake wakinyire hau, ona to uguo agikirwo kirumi we na ciana ciake mature thina-ini, magikirwo atiriri, Eli, ni tondu nyumba eno yaku ni anyarara utungata hari, na ni anyarara mihothi iria yothe irutagwo hekaru-ini yakwa ri, na icunjiri na gucina ubumba ri, ni tondu wa undu ucio ri, guku gwaku gutikagia na mundu onomwe kagia bue ukuru, marikuaga mari andu ethi, marikuaga mari andu anini muno, gutikagia onomwe ukagia na bue thiini wa nyumba yaku. Agicoka agikirwo atiriri, aya ri magutura mathiururukaga na thina munene, na ni makoragia atiriri, ni kutungiheo tutungate nigetha tuone irio cia kuria. Nikuto ugwenda uthikiririe wega muno, akirwo atiriri, ciana ici ciaku igutura itu ithiururukaga nacio ciriuragia atiriri, ni hatungiheo tuhunjie tuone irio cia kuria na tuone nguo cia gwikira. Ni kirumi to tutitungataga Ngai nigetha twihumbe kana nigetha turie, tutungataga ni tondu wa mwito. No Eli akirwo, tondu nyumba yaku ni mwarega kunjathikira, giki nikio kirumi kiria muguturia thiini wa tungata. Kuria kwanyu kurikoragwo kuri thina, kwihumba kwanyu kurikoragwo kuri thina, na muico-ini akirwo atiriri, ni magakwira mbara-ini. Na Biblia irauga muthenya umwe ciana ciake ciothe ciakwiriire mbara-ini, na Eli nake riria aiguire na matu make uguo, no kugwa agwire na giti na agikua. Nake higwo Biblia irauga atiriri, muiretu wa mwanake wake akigia mwanari, agikiuria gwitwo ati, agikirwo no etirwo Ikabodi, ni tondu Ngai ni atiganirie Isiraeli na hinya wake nduronekana thiini wa guku, ni tondu kuri andu maregire kumwathikira. Ehi no ngorwo ndirariria family, na ritwa ria family yaku ringirorwo thiini wa thi yake rohori ni Ikabodi. Ngai ni amwehereire ni tondu ni mwanyararire mukiaga gwathikira utungata. No kodirario horo waku, we wanaria oru wa nyumba ya Ngai, wanaria oru oro wa igongona na kigongona kia Ngai, uhoro wa mihothi wanaria oru, uhoro wa tungata uria tungatagwo ni atungatiri, wanaruta ciugo. Ni ngwenda gukwira watheki ni igai, na ni ugucagia kirathimo kuma kuri Ngai, ti kuma kuri mundu, ndirauga kuma kuri Ngai we mwenyewe. Biblia yugite atiriri, athikira aciari aku nigetha riri matuko maku ma wega ri maingihe thiini wa thino, na kuri kirathimo kiu ni kiria wathikira aciari aku, no kuri kirathimo kiria kiuma na kuri Ngai. No ngorora muno ngona andu aingi ni athiki kuri aciari ao muno, no ni maregire kugathikira Ngai, nikio maturaga manyamarikaga mena matuko maingi muno. No matuko mao ni kuri athithino, na matuko mao ni gutura na mucaiko munene, na matuko mao nginya motungata ri ni gutungata nigetha ndie, ni gutungata nigetha njake nyumba, ni gutungata nigetha ndihumbe, tondu ni kirumi kiria kiarumirwo nyumba ya Eli. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuruta utungata-ini wa laini ya Eli thiini wa ritwa ria Jesu, na ndagwikira thiini wa utungata-ini wa Jesu Kristo uria wathikire
nginya agithie mutharabaini tondu ni angiaregire guthie mutharabaini no agiathika nginya agithie ruo rwa mutharaba utungata witu ukionekana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakweheraniria no tungata wa Eli, ndakweheraniria no tungata wa Eli thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagwikira tungata-ini wa Jesu Kristo mwana wa Ngai uria wathikire nginya agithie mutharabaini nigetha ithui tutuike kirathimo na turathimike, nigetha nyumba yaku ituike kirathimo na rathimike, nigetha utungatire Ngai miaka yaku yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nacio ciana cia ciana ciaku ri iturio tungata na cionage matuko mao nginya riria cikagia mbue thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thiini wa ibuku ria 1 Kings chapter 13 from verses 21 kuri mundu wandikitwo hau wi na mundu ucio ni tondu wa kwaga wathikiri araga gwathikira mugambo wa Ngai ri muico-ini no gukua akuire. Uguo ni kuga atia kuri na andu aingi ni tondu wa kurega gwathika ri ni matunyirwo ni Ngai magitunyukithio mieke yao na ingi makiingira kaburi-ini magikua. Uyu ni mundu wari munabii. Muthuri uyu wari munabii na Ngai akimumirira akimwira atiriri ni gwenda uthie kuria kwa Jeroboam o kuria Betheli ni tondu kwina kigongona kimwe gwenda ukarume na wakirumo kiagithie hinya ni tondu nikio kirarutirwo nyama cia ciana, nikio kirarutirwo nyama cia ni gwenda uthie ukarume kigongona kiu. Na kiugo kia Ngai kiugite atiriri akiheo maundu maiganona mari atagiriire gwika akirwo wauma haha ri wathie nginya kuria ndukageithie mundu harafu njira iria uguthie nayo ri ndugacokere njira iyo na ndukaheo kindu ni mundu gia kunyua ona kana gia kuria. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri ino ĩ ndungata nene ya Ngai ri matiandikite ritwa ria ndungata ino maugite atiriri mundu wa Ngai kuma Juda, munabii kuma Juda, a man of God from Judah. Biblia rauga atiriri agikioya thabari na agigiikuruka na agithie nginya o kuria Betheli. Na Biblia rauga atiriri akiruma kigongona kiu na gigiatukana no riria muthamaki erirwo ni okire ihenya na agikioya guoko gwake akiorota munabii wa Ngai. Riria orotira munabii wa Ngai ri guoko gwake no kumagara kuo magarire gugiikara gwiko mutaruku. No kiugo kia Ngai kirauga muthamaki ni aririre muno akira munabii atiriri hoera Ngai ajiguere tha. Riria hoeirwo guoko gwake ni gwacokire back to normal. No Biblia rauga atiriri kumania hau ri riria munabii uyu anjiriirie kuoya thabari ya gucoka ri ciana cia muthuri ungi nake wari munabii tora-ini riu muthuri munabii mukuru ri igitengera ikimwira ni tuona mundu ungi na mundu ucio ni munabii. Biblia rauga atiriri igigitumwo ringi na barathi ni munabii mukuru igikirwa ngwicia munabii mukuru uyu ari mutongu igikirwo thie imumugire na riria ciagirire mundu uyu ri okari munabii mukuru amwirire Ngai ni anyumirire na njariria ati uikare guku thi nguthinjire unyue norie. Na Biblia rauga atiriri munabii akiaga gwathika uria ritwa ati ndagaikare thi kwa mundu ndakarie ona ndakanyue agiikara thi agithinjirwo akiria na akinyua no okira guthii uguo ri ni erirwo ni munabii mukuru. O niguo Ngai arauga. Ngai auga ni tondu ni warega gwathika ri muturire waku ni wakinya muico na riu ri ni ugukua. Na Biblia rauga atiriri munabii ucio ni aiguire thina muno ngoro no munabii mukuru nigetha kumumiriria ri ni amuheire barathi ya bure akiyotonga wa bure agikirwo agithie. No Biblia rauga riria munabii akinyire bara-ini akiumirirwo ni muruthi nduoragire barathi ukimunyita we mwenyewe ukimutambura nyama ciake ciothe ikiaraha hau bara no gikorwo ni muthenya wake wa giku akua niki ni tondu wa kwaga wathiki. Na ni undu muritu muno munabii ni atumirwo aruta wira wake no agirio gwika tu maundu tunini ndukarie kwa mundu na ndukanywe ndukageithie mundu kwa kugeithia mundu ni riri thiini wa tungata wothe no tungata waku aria mutungataga ri ndukanone mundu teri wa bata muno gukira tungata ucio tondu tungata ni wa bata umaga kuri Ngai. Nikio Biblia rauga atiriri God himself is not a respecter of any person. Uguo niguo kiugo kia Ngai kirauga eri twakinyia ndumiriri tiga guthio kigeithanagio keragia na kuonaga angi tari agitio gukira andu aria angi muno. No Biblia rauga ni tondu wa kwaga wathiki mundu ucio ni gukua akuire hau
agikigirwo ni munabii mukuru ahawe ari icunje na agigithikwo na uhoro wake ogithira. Ni ngwenda kuga atiriri kuri andu aingi muno maturite miturire miritu ya guthiururuka, angiona ni gikuo, angi ni maundu mangiona tangihota kuga, angi ni mirimu ni to ni maregire gwathikira uge wa Ngai. Angi muturite murendi ndorera muthenya wa umuthi, muturite murotete mukiruta wira wa Ngai, no we ni waregeire mucii, ni waregire utungata. Ngai orokwariria na witikire gwathika. Uroigua mugambo tondu ndehirwo haha ndi munabii waku. Uroigua mugambo nigetha ucokerere utungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Angi ni kutiganiria mwatiganirie, nginya angi ni ku backslide mukiaga gwathika. Ngai ni aragwita ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndienda gukwariria atiriri, we uthikiriirie muturire wa Jona ri ndwari mwega muno. Ugithoma thiini wa ibuku ria Jona chapter 1, Biblia irauga atiriri, naguo mugambo wa Jehova Ngai ri ugiuka iguru wa Jona, ukimwera Jona son of Amitai, giukire uthie nginya itura riria inene muno oi retagwo Nineve. Urira ni njiguite na ngona mawaganu mario oi, na within 40 days ne ngore nina. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Jona ri akioya Amerikefu iria yathiaga Tarishishi akirega guthie, akirega gwathikira mugambo wa Ngai, atumire andu aingi muno magie na hathara ni tondu iria. Biblia irauga makumbi mahuranire guhurana iria-ini ni tondu mundu ni arega gwathikira Ngai. Ni aigana murahurwo ni makumbi muthenya wa umuthi, muhuritwo ni makumbi family yo, ona ni urona riu mutigutigara, ni murona gikuo ni tondu wa wathiki kurega gwathika. Biblia irauga ati makumbi makihura meri iyo, nginya andu aria mari kuo magithie hathara, indo ciao cia biashara makianjia gucikia iria-ini. Ni andu aigana tutumite mathie biashara ciao icoke thi ni tondu wa kurega gwathika. Ona to gucoka thi, andu aingi makagia na hathara cia mithemba na mithemba. Andu a biashara, career people makarutwo the godly given opportunities ni tondu wa kindu kimwe, kwaga wathiki. Ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, wathiki uroingira ngoro-ini yaku nigetha Ngai akwambararie, na yo position iria Ngai agukuhe cannot be taken by another. Ni tondu wa kindu kimwe haria Ngai akuhanda ndungirutwo ni mundu onau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndirakwariria uguo ni tondu wa riri, Biblia irauga thiini wa ibuku ria Jonah chapter 2, Biblia irauga atiriri, ni ngwenda unyite wega. Jonah chapter 2, Biblia irauga atiriri, ati nake Jonah akiririra Ngai ari ndaine ya thamaki tondu ni ameririo ni kiunguyu. Augire riu ri ni no nguire jikia iria-ini, akimerio ni kiunguyu, akiririra Ngai muno ari ndaine ya kiunguyu. Ngai akimuiguira tha, akikira kiunguyu, agiatha kiunguyu kimutahike Nineve athie akahunjie uria ritweke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakuhoera atiriri, wetikire ku repent muthenya wa umuthi nigetha witikire uge wa Ngai ringi. Ngai arogucokeria kamweke gaku, because God is a God of second chance. I pray this day that God will give you a second chance thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, gakumutungatira, gaguikara hau akuigite thiini wa ritwa ria Jesu, no agucokie giti-ini o kiu akuigite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nigetha Ngai akurathime na Ngai akwambararie. Kuri mundu aregire gwathikira mugambo wa Ngai, na uyu etagwo Nebukadnezar, akirwo winyihie muno, winyihie mbere ya Ngai ni tondu ni Ngai ukwambararitie na agagutua muthamaki iguru wa uthamaki munene uyu wa Babylon. No akirega, akiuga nie na mwiteo wake na kwaga gwathika gwake, ni nie jakite all the hanging gardens of Babylon, ni nie jakite maundu maya mothe thiini wa kwiyungururia na kwiyambararia na kwaga wathikiri. Biblia irauga atiriri, Ngai akiruta roho wa mundu thiini wa Nebukadnezar, agikira roho wa nyamu na akimutindikiriria guthi guturaga forest kana githaka-ini 7 good years. Miaka mugwanja aturaga uguo ahana nyamu, amerete maguoya maraihuta ma nguku na mangita ma ng'ombe. Biblia irauga ekiritwo roho cio wa ng'ombe ature githaka-ini 7 good years. No Biblia irauga riria enyihirie akiririra Ngai akimwira have mercy upon me, ningwitikira wathiki ona ningukuigua muno makiria. Biblia irauga Ngai ni amurutire kuu roho-ini ucio wa ng'ombe akimucokeria roho wa mundu, na to roho wa mundu, roho wa thamaki
na akimucokia ringi giti-ini kia uthamaki. It is my prayer that the Lord Almighty God will restore you back in the name of Jesus Christ. Aria mwaregire gwathika Ngai akimutunya mamieke maria amuhete no amucokerie ringi mungitikira gwathika. Aria mwaregire gwathika nginya kuruta icunji cia 10 na mihothi yanyu muri na mautonga manene muno Ngai akimutunyukithia mwetikira kuhera muthenya wa umuthi Ngai no amucokerie utonga ucio watunyukithirio thiini wa ritwa ria Jesu. Five watunyukithirio itondu andu aingi makiraga uguo makona five ria ngoragwo nayo ri ni tondu wa maybe githomo giakwa ni tondu wa guciarwo nie ndaciarirwo in a special way. Ni ngwenda gukwira uu five yothe yukaga iguru waku nigetha andu makwende na nigetha wike maundu maku makagacira yumaga kuri Jehova na five yo no iwithindirwo no yoyo nigetha uikare uri thi fiu. No ni ngwenda gukwira we wateire that favor, may God restore that favor back to you thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai arogucokeria wega ucio ringi otugi ucio Ngai agucokerie ringi Ngai agucokeria utonga waku ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha Ngai akwambararie. Ni ngwenda njarie o hanini ndimwire atiriri gwathika ni Ngai. They are benefits of obedience. Kuri maundu mega maria maumanaga na riri na wathiki na nimo ni ngwenda gukwariria kuri andu mathikire ona meritwo ni Ngai meke maundu maritu muno. Ithe witu wa witikio ri, our father of faith, I love him, Abraham. Biblia rauga thiini wa ibuku ria Genesis chapter 22 from verses 1. Sometime later kana okahinda kangi Ngai agiuka nigetha aigirira Ibrahimu kigeranio-ini agikira Ibrahimu atiriri oya mwana waku wa mumwe mwana waku uyu witagwo Isaka muoe uthie nake okuria region ya Moria kirima-ini kiria ngukuonia ri umurute kuo umurute ta muhothi wa njino umurute ta igongona ria njino. Na Biblia rauga atiriri ni undu wari muritu muno Ibrahimu aturite miaka 25 etereire mwana na riu ni agia na mwana ni kimwana kinene Ngai acoke amugire amwire oya ukamurute igongona ria njino. Biblia irauga atiriri and Abraham Ibrahimu agiathika agiukira rucini rwa tene muno akioya ndungata ciake igiri na akioya bunda ciake akimiikariria mwanake. Biblia rauga atiriri akioya ngo makianjiriria thabari mathire thabari ya 3 good days and nights thabari ya thiku ithatu na motuko matatu. Biblia rauga mathiaga thabari riria makinyire region ya Moria Ngai amuonia kirima riria batire kirima-ini toni atigire ndungata ciake haha thi mwanake noragia ngotwe nacio baba na nindirona nitwihariirie ng'ondu ya igongona iha. Ibrahimu agakira ithaka atiriri twakinya hau Ngai ni agutuhe no ni gwathika arathika ndarenda kwira mwana ng'ondu niwe tukurenga niwe tugucina ng'ondu niwe Ngai arenda. Ni andu aigana ciana cia nyumwa ciaire gitio kuri Ngai gukira Ngai nikio ngoma cingiriire ituraga ndawa-ini cia kurevia ni tondu ni waheire ciana ciaku muno gitio gukira Ngai. Ndungicionia nginya ni kuri kanitha ndungicionia nginya ni kuri mathabahu ndungirutira ciana ciaku mihothi iria yagiriire kanitha-ini uthiaga gucirutira mburi na gukurwe-ini Ngai akuiguire tha. Ni ithuĩ twendirie ciana citu kwa ngoma ithuĩ aciari tukiendia ciana kwa ngoma ni gucithinjira rũĩ-ini handu ha gucirutira mihothi kigongona-ini githeru kia Ngai mwana agie mwerekera. Ibrahimu ona to sadaka arutire ni mwana mwenyewe akimuoya agithia agithondeka na akithondeka wega mathabahu. Biblia rauga akioya ruhiu na iguru. Ibrahimu ni amanicite na ngoro yake uyu ni ndiramune Ngai ndiramuthinja umuthi na ndimucine to niguo Ngai augire. Biblia irauga riria oire banga muraika agitana kuma iguru Ibrahimu menya gukahutia muruguo ni tondu ng'ondu ya haria agikirora kiraka-ini akiona kihinga-ini akiona ng'ondu akiohora mwana aturagia woira ithaka aturagia woira ti ndingithaka na baba gutire kindu atangihe Ngai ona nini aradwarite na gukwa kanjine ni muraiko arandeithurire ni mwana wa Ibrahimu ithaka ndangietikirire guthaka na witikio wa ithe ni tondu ni amenyaga ithe no amuneane kwi Ngai na nikio rona Ngai ni eyitanirie akiuga ni ndi Ngai wa Ibrahimu ndi Ngai wa Isaka na ndi Ngai wa Jakubu. Na kumania hau Ibrahimu ni abararirio na njira nene muno. Ni ngwenda kwira mundu wothe wathikiriria ni kuri na benefits cia gukorwo wewe wathikagira Ngai. Ugithoma thiini wa ibuku ria Isaiah chapter 1 from verses 19 yugite atiriri
If you obey the Lord, you shall eat the good of the land. Ni uririaga maundu maria mega ma migunda-ini na bururi. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite. Thiini wa ibuku ria Ayubu 36 na kamuhari ga 11 kaugite atiriri, na riria inyuĩ mukanjathikira nie ndi Jehova Ngai wanyu, ni nditumaga muture miturire ya kugacira kundu mutangienyenyio ni kindu o giothe, na miturire yanyu ndimirathime. Mucoke murikiririe miturire yanyu, murikiririe miturire yanyu guku thi mwina thayu. Noguo ningwenda riu gukuhoera nigetha Ngai akwambararie. Ari othe mwatunyirwo mieke ningwenda kumuhoera. God is a God of second chance. Number 2, ningwenda kuhoera ari othe arwaru mwitikire Jehova Ngai ni tondu aheanite kio, Ngai ni akumuhonia mirimu yanyu yothe. Nigucoka hoere andu ari othe maraikia mihothi yao nigetha hote kuriha program ino sadaka cianyu ciothe, na Ngai ni akumurathima na ni akumwambararia. Na cio mbeca cianyu citikorira macira igoti-ini, mbeca cianyu itikaiywo na itikarogwo, na mbeca cianyu itikora ni tondu wa mirimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ningwenda hoere mundu wothe wanjigua na we uri umwe waria mareganire piu no horo wa Ngai, uga thutha wakwa, Mwathani Jesu, ni ndoka mbere yaku kumania muthenya wa umuthi, njohera mehia makwa mothe na mahitia makwa mothe, andika maritwa makwa thiini wa ibuku ria muoyo. Kumania muthenya wa umuthi ni ndigwathikagira ndi kiumbe kieru thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai amurathime. Riu ningwenda kuhoera andu aria othe arwaru nigetha Ngai amahonie mirimu iria yothe ngugweta ona iria itakugweta, ndaoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai arokuhonia ni tondu ni ahonanagia. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndahoya Ngai ni tondu we ni uiguaga ona twakuhoya, naguo twaguthaitha Jehova Ngai wa Israeli, we ni uthaithikaga. Ni ndaguthaitha Mwathani ni tondu wa mundu wothe wanjindorera na ni akoretwo murwaru Ngai, amwe manjindorera me mathibitari-ini. Jehova Ngai, ndahoya ta uria kiugo giaku kiugite ati no atumire kiugo giaku na gikihonia aria mari arwaru. Ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu ati kumania riu Mwathani ari othe marwarite mirimu ya thakame thiini wa ritwa ria Jesu Kristo marohona. Aria marwarite murimu wa HIV and AIDS ukimwi, ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo murimu ucio ume thakame-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndaguthaitha Muthamaki, mundu wothe urwarite murimu wa asthma, roho ucio wa asthma ni ndaukuma ndaugoro kinya mwisho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndahoya ati goita iyo yume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani, ni ndaguthaitha ni tondu wa mundu wothe uri na wuibo mwiri-ini wake, mawuibo ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria mena wuibo kiongo-ini kiao, aria mena wuibo wa mahindi, aria mena wuibo nyama-ini ciao, ni ndahoya ume riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maturaga mathumbukaga ni tondu wa thina wa kidneys, ni ndaguthaitha Muthamaki ati ni ukumahonia ona ni ukumahe kidneys njeru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria maturaga na thina wa fibroids, ni ndaguthaitha Ngai ciume thiini wa ritwa ria Jesu. Aria matagiaga ciana magie ciana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndaguthaitha Muthamaki Jehova Ngai aria othe maturaga na mirimu ya hypertension na BP, aria mathumbukite Jehova Ngai ona makagia na stroke, ni ndaguthaitha Mwathani umahonie nyama ciao igie na hinya ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndaguthaitha Muthamaki ni tondu aria makoretwo na murimu wa meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni ndaguthaitha kumania muthenya wa umuthi murimu ucio wa daimono meherere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndaguthaitha Muthamaki ni tondu wewe Ngai na kiugo giaku ni kiama, that which is impossible before men it is possible with you. Ni ndaguthaitha Ngai ni tondu wa mundu wothe urwarite pneumonia ona aria
aria marwarite COVID-19 ati ni ukumahonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mirimu iyo ni ndamikuma ni ndamikurana ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndashmenyita migwate thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndamikumerotoma irwaga hinya irohinyerereka nerothira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha muthamaki ni tondu kuri na andu aingi thiini wa bururi wa Kenya marwarite murimu wa cancer ni ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu cancer cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciume thakame-ini ciume mahindi-ini ciume nyama-ini ni ndakuma murimu ucio ni ndawagira kiene thiini wa ritwa ria Jesu ni ndaria kiugo giaku Ngai we ni uhonanagia na ni ndawa ya cancer yo kuma muthenya wa umuthi iume mwiri-ini ucio iume nyama-ini icio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngukwambararia muno makiria ni tondu we wi Ngai ona ni uhonagia andu ulcers ona ni uramahonia ironda cia ndira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndaguthaitha muthamaki ona murimu wa diabetes na arthritis ni ndaguthaitha Ngai aria makoretwo mathumbukite ona makaga mwihoko ati ni makurengwo maguru mao ona kana maitho mao ni mekura thiini wa ritwa ria Jesu ni ndatuma kiugo kia uhonio iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu marohona kumania riu thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia amen amen. Ngai amurathime na Ngai amwambararie aria othe ciana ciao ciohetwo ni njohi na ndawa cia kurevia Ngai arokuohorera ciana icio thiini wa ritwa ria Jesu ciana cia tuhi ciana ke airetu murohorwo thiini wa ritwa ria Jesu wega wa Ngai uromuigana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mwateire mieke yanyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya Ngai arogucokeria mweke ucio Ngai aroeka restoration ya besha ciaku no tonga waku uria wathirire ni tondu oremi na kwaga wathiki Ngai arogucokeria ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arogucokeria that position otoria kire na Nebukadnezar aragucokeria back your position thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai arokwambararia na arogwika wega thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya ona twetikia amen. Ngai amurathime muno na Ngai amwambararie ndenda kuhoera andu aria othe marerutira mihothi yao besha ciao nigetha ndicihuthire kurira programu ino nguhoya Ngai Jehova Ngai uria uturaga muoyo besha cianyu itikanore besha cianyu no tonga wanyu uthie nginya 4th generation thiini wa ritwa ria Jesu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni nguguthaitha muno makiria ni tondu andu aria othe marerutira mihothi yao ni ndamarathima na ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ukurathima wira wa moko mao ona ni ukumambararia o ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria matahirwo indo ciao ona ria indo ciao ni gutunywo matunyirwo magie na ihinda ria gucokerio ona kwambarara ringi thiini wa ritwa ria Jesu besha ciao mwathani makirutira mihothi yao itikorire macira igoti-ini ona itikore ni undu wa kurogwo ni aria maroganaga thiini wa ritwa ria Jesu na besha ciao itikorire mirimu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndarathima mihothi yao yothe mihothi ya ciana ciao mihothi ya biashara yao na mihothi na icunji cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya Jehova Ngai uromagacirithia nginya ukuru-ini wao thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia amen amen. Ngai akurathime muno makiria nie nyuma hamwe nawe hamaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu ngiuga Ngai akurathime akwambararia mihaka Ngai arothi hamwe nawe ugitua itua ria kumwathikira miaka yaku yothe shalom shalom. Parogamia Ngai witu arogamirire Kenya. Wagapi mungetaka dakika moja tuseme Kenya belongs to God? Ukiri kwa kinywa chako. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai, gitire na politicians. Praise the name of the Lord. Yes. Kiugo kia mwisho gia Kenya. Waka unasikia watu wanasema unajua Kenya ni kama keki itakatakatanwa. Kenya sio keki. Kenya ni hazina ya Mungu. Kenya belongs to God.
to God. And everybody. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya ngeithiaga ndangari reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni uguo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru